heagwo kigina kiiganu sina capacity thaa ici ungirora budget icio ciraheo ri ti njiganu to riu twagirwo gukorwo atiriri county ireciria atiriri uria tugwaka nyamu citagwo water pans to riu tutingitura urimi wa mbura ungirora urimi wa mbura riu nduraruta wira tondu ungirora mabũrũri ta Israel ni maikaragwo na miaka itatu gutairite no Israel ni hotete kuhe andu ayo irio na ikahota kwendia iria iratigara na ndakora Israel ni 7% kuria kurimikaga bũrũri ta China taguo ni wega riu tukorwo na policy njega atiriri ta riu kindu kimwe gia tuteithagia ni Vision 2030 yaigaga atiriri bũrũri uyu miaka iyo tugakorwo na andu maigana uyu irio cio cikaima guku no niguo tugakorwo tukimahe mai na maundu mothe ni mandikitwo hau tondu no nginya mukorwo mukirora umuthi na rucio na riu tukone twarumirire maundu mau mothe tutingikorete haha twacoka twarima irio ri riu ungirora kwa mwecimu wa kuria maimaga ri kwini makoragwo na excess ya irio nyingi hindi kinya iria maitaga hindi nyona mboga makihe ng'ombe ni twagirwo ciaima nyingi ri tuguciga atia na tucipreserve niguo hindi gwakorwo na ng'aragu ri ndiuka ni wi America ngwire tha ici ni makoragwo na irio cia thiku igana rimwe no marwe miaka igana rimwe matahutite yani thito ciao no murwe na muri bũrũri wa America mateguthima wira no bado no kura no mararia taru ngirora ka bũrũri ta bare no iracia ri matirarima no ni mararua no matiri marahuta umenye gutikoretwo na activities cia urimi ni undu wa bara no matirahuta kuguo ni hindi Kenya twagirwo kutakora mitaratara tutigae kurara mitaratara ya miaka 5 ati we wa president twarora hindi yo ya miaka 5 ungiagoka tugakorwo tutiri na kurora kuria kuraihu kuguo hau ni twagirire tucoke twembae county nyingi uko nicio twehokira uhoro wa urimi budget yothe ni twarwo kuria niguo gwakoragwo oko ni governor ni ahota gubanga maundu make momuthi na mahindu ingi magoka na tukoragwo na kindu gitagwo consistency kuga atiriri uri wambio muthiri agaturu gukoragwo mweherie president mweherie governor uyu maundu mara marekagwo ni uyu uri magathira riu tungikorwo no undu urathi wa undu rarorwo no wiho urarwo ni undu wa aikaria ku mau no makorwo magituteithia niguo ndakwa kindu kimwe ni storage na maundu maingi ni makuiga indo icio tutigakorwo uria twina kimera ni twaitanga irio ningi ria twakorwo na ng'aragu iria ingi nicio tureciria twekire atia maundu mari gututeithia tugiukorwo horo wa Kiambu ri ni njui ni ukoretwo moritu ni mutuenete MC ringi tugithi kwa governor na ki umenye nake ni hindi uhoro wa transition ndi turamika to nake ni mugeni riu study na kiri na MC ni maheirwo kuria taru kuria ground gutira one kwina mathina ma ciana citu gucoka cukuru imoritu maingi muno umenye turagerera ni turaimire mathina ma moruru ma covid no maturutia turacoka riu ningi turoka ng'aragu turagia kiangazi tarugu kure gwitu ni kuri maturimaga Kiambu na kinaki riu maritu mau no coke national government nayo irakorwo bakumbi mayo ndiri na mbia ni onio na MP marathie kuku Mombasa maruta bara imambe maheo CDF tondu besa na ke thirikari nene me understand irakorirwo yoka irakora makumbi matiri na kindu kuguo besa cingikaima kure ni cia no ni thondekete kuma almost 800 billion na yuo tarwa mahuthira mamahana atia ungirora ri ni murari handu misara ni mureka atia kuguo ni go take time makoro mona besa ni tondu county heagwo besa nyingi ni thirikari nene iri nyamu twitaga ikitabu ciaze na igakorwo ikihota igoti na kinaki umenye county nyingi twithie up mweri-ini wa March niho besa nyingi ningi makoro mona cia revenue tondu wamenye riu andu maimire mathiguku-ini aria angi ni hindi macokia macukuru kuri kuguo urihi wa igoti ugakorwo no muritaritu kuguo tuge atiriri kiria tureka riu ni kugeria guikara thi ku understand na tondu pressure ima kwi muingi taru ndi ndiakora taru ucini ngiuka haha ndi ndagiri guthaitha andu mareke nyambe njuke haha ni marokie gwaku pressure wahe ugutwarira governor nake governor igatiku kinya iguru kinya kwi president tondu nake MP no na pressure yao so riu hindi yo niguo kugia commotion no with time andu othe ma thirikari nene yase tunayambia kurehera county besa nake governor ambia niguo kugia thayu aya thank you tutiko thambira tondu wa mahinda Mheshimiwa no tho kumenya nawe committee ni iriku na ni atia muratwarithia maundu thiini wa county mwena governor nigetha twinekiriri okay taro ni ndi committee ya the vice chair wa agriculture na the committee ya youth the committee ya budget ona the committee ya special fund na nini chiari ndi wa women caucus kuria gwitu Nyandarua ni uhoro wigie urimi muno ri tariu gwatuika mboga citu ringi ni ithukaga na waru twina iganda ithatu haria he Kinjabi-ini gitagwo Midland na he kingi ki haria Murungaro na kingi ki Olkarau
riu iganda icio ri kira irabatara ri ni mbeca niguo irike niguo cianjiririe kuigaga irio citu kuu igatigaga guthuka. Tariu ni turabatara tuheo budget ya agriculture nginya national government mongongerere budget ya agriculture. Agriculture eheo mbia nyingi tondu ironeka ona agriculture tariyo iraruta wira muno gukira committee iria ingi ciothe muno kwanja. Tariu ithuĩ tungiongerwo mbia kuria gwitu Nyandarua ri iganda icio tuhote gucithondeka ri rina mawaru citu na mboga na karati ri uguo iteagwo kuu ikiriagwo ni ng'ombe igithukaga ri itingithuka ni irigagwo na andu magatiga kuhuta muno. Ngacoka ngakwira atiriri uhoro ucio wigi urimi kuria gwitu Nyandarua ri urimi ni turathondeka biu na tukaumenyerera na mwena ucio wigi tia women caucus riu nie ta mutongoria wa women caucus ri women caucus yugite atiriri ni utongoria kwina ciana cia ndigwa kwina andu ahinyiririku kwina atumia riu uguo ri ni akunyitirira mwena ucio wigi ukuria kana ona guteithiriria atumia na ciana cia ndigwa na andu aria ahinyiririku ona ko waga kumahe kindu ri umahe idea kana umahe counseling ni andu acio ni makuhota kwimenya na meetikire kuruta wira kabisa. Thank you. Leu ugo horo ira tu andu anyatho na matigona wega tutira mahinda mangi leu gakugo horo na ndona andu ingi betu tuthikagiriria kujo abutu andu ingi muno na MC wa kuria ria faya hezo no thiri ndona mau tuthikagiriria ndikiri andu anyatho na maundu ni mathiete wega wifara tugukirikia yumite kuria karuga kinya kuria gikuni kabosa yani by match gutbire nene tana ire ni gukura ya kinya kirora mina ki hefara gituratindikana nayo yuma kuria gwitu gifiku gathigathika twina muhoko na ni thiete wega ni tugukorwo twarikiriria wega njiri andu agwitu twina thina umwe wa mai na igudi rathi ku address daimo muthi tondu ni twina arimi itu mari makuria mwetete kabosa na twina nyuia mai na no kuo turutaki handu hamwe ndimire tukuye na kwendana akuri matumahe manini akunywa tumahe manini kinya tumite musimu wa kiangazi na mbura aso yakiuna ni tugucokeria maundu makoro mahana uguo tugikia ati andu itu gweterera na heane pole ni undu wa mwarimu turathi kuhurukio muthi etagwo Mrs. Bogu akora gwitu marugu na ni njui ni tugukinyitania na andu ni tugukiaria andu twaima ni tuguthi kuu na njire twaima ni ndathi kwariria off boys of secondary schools ndu wa mathina ma meku masukuru. Thank you. Kenani njiki ohoro aya na ihenya tu ndagika imwe tu ni nguga ohoro na njire andu Nyandarua ni ngenete muno ona gukorwo ndi nominated MCA ngirutithania wira na kaunti ya Nyandarua na ni nguruta wira kuringana na hinya uria nguhota na ni nyendete andu a Nyandarua muno ona North Kinago ni manyitagira muno njoke njuge atiriri ni wa mbere ni ngugeithane no ithe turi aidi kindu kia mbere nditigaga andu a ithe turi aidi turi kanitha wa IPCA tutongoretio ni Pastor Ben na ni wa guku uguo gwitu twendete thayo riu ni ngugeithia kanitha wothe wa IPCA handu wa ruma utongoretio ni bishop witu njoke ngeithia muthuri wakwa na ciana ciakwa mekuria North Kinago kia Bariki na andu akwa wa Bia Kenya na ni ngugeithia gavana wa Nyandarua na deputy wake na ngeithie MC othe bote wanu na speaker na ndimere mageithike na tunyitanire hamwe na tugie uguo twina urumwe tutware mbunge itu no bara ithu ni twatigie tutikoragwo no kunyitira Nyandarua no wega muno ngeithie na ni MC na family othe ni mageithike othe thank you muno makire toro mahinda macio na ni ndacokia ngatho muno makiria ni tugukorwo tugitirihira nigetha DJ Zion akorwo akiorera mwaro mena nonsense mwaro wange thiini wa kwivarita makoro magithutwara thiini wa ikereka riu rigi na nonsense yo agiuka ni kwivarita nginya twinikirie thaa 4 na ni egukune 663 kuhitukira 57031 na ndikajaza nigetha uhithie kindu hau ahota gukorwo ukigetha ndagika itari kuraihu ngatho cia mwanya tuthie kwi DJ Zion thiini wa kwivarita ngatho cia mwanya. Blazing the steel, mixing non-stop with the hottest DJ.